Ndiũkia ngeithi mwĩroko mũndũ Gĩkũyũ TV ngakĩhoka atĩ nĩ watinda thayũ ngakĩhoka harĩa watinda ũgĩcira nyoka yaku no akorwo no mũthia ndoka thĩinĩ wa tabarĩra ũngĩ na ũmenyo tabarĩra ngũrehagĩra o mũthenya wona ciegera thaa 11 harĩa ngũrehagĩra ataramu na atarani nĩgetha mũtũrĩre waku ũkorwo ũkĩonjoka na ũkanjĩra atĩ mwaka ũkĩnĩkĩrĩria atĩ kahũra thutha wa kũndehera mũgeni thutha wa kũndehera Triza niĩ na nĩ mũtũrĩre wakwa nĩ ũthiĩte na mbere tondũ nĩmenyete ũhoro wĩgiĩ kũramata na ũhoro wĩgiĩ nĩngĩte wĩigĩrĩrĩki thĩinĩ wa mbeca nĩkĩo ndagĩũka thĩinĩ wa tabarĩra mũthenya wa ũmũthĩ na mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo tũkĩarĩria maingĩ megiĩ ũigĩrĩrĩki na ũramati wa mbeca kwĩgĩrĩka nĩkĩ nĩ ciringi ũhotire ũkĩmatha mũthenya wa ũmũthĩ ũkahota kũmĩbanga na thutha mũtherie ũkahota kũmĩramata tondũ naguo ũkũrũ ũtuĩkaga ũrĩaga wĩ thĩ na tondũ kĩmenyi ũmwe nake ndatũraga ĩ nĩkĩo ngũrehagĩra ataramu na atarani aya othe nĩgetha mũtũrĩre waku ũkorwo ũkĩonjoka oro mũthenya oro mũthenya ngai kũnyita ũgeni na ngai gũcokeria ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũikara mĩtambo-inĩ na nĩ ũndũ wa ũguo niĩ na niĩ nĩ tũkenaga mũno kana nĩ ngenaga mũno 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 nĩ gũcemanagia nawe o mũthenya o mũthenya reke nyambe nyite Triza ũgeni tũmene nake mũthenya ũmũthĩ atũharĩrĩirie kĩ Triza kwĩrĩte thutha wa kiumia kĩgima Gũtirĩ na ũru my brother. Yes. Eh. Ndakena mũno nĩ gũkuona Ehe. na tũgacokeria Ngai ngatho. Eh. Ndũkĩgeithie mũrori. Mwĩroreri witũ wa Gĩkũyũ TV nĩ ndakũgeithia na nĩ ndakũnyita ũgeni tabarĩra ĩno itũ ya ũhoro wa kũmanĩnji mbeca citũ wega. Nĩ ndakwĩrire mũthenya wena no mũhaka tũrĩcemanagia na niĩ nditeaga kĩrĩko. Nĩkĩo ndoka nĩgetha twarie na tũiguithanĩrie na gũkũ tũ invitagwo nĩ Uncle Fred tũkaria tũkamenya ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũ manage mbeca citũ makĩria mũno mbeũ njĩthĩ inyuĩ mũrageria biacara twĩ hamwe na inyuĩ na nĩkĩo tũkaga hwainĩ wa ũmũthĩ nĩgetha twaranĩrie. Acio makorwo makĩnengeria mwaro na makorwo makĩngenia mũno tondũ ndaigua makĩaria ũhoro wa ndina na ũhoro ũrĩa nũ wagĩrĩirwo gũtwara ũngĩ ndina na ũhoro wĩgiĩ mĩtaratara ya gũthiĩ ndina. Nĩkĩo ndaingĩra ndĩ mũkenu ũguo tondũ ndereti ya mũthenya ũmũthĩ nĩ makorwo magĩtũma ngoro yakwa na ndamenya atĩ nĩ makamĩrwo ũthiĩ ndina ĩ nĩ no nginya ũkorwo wĩbangĩte kĩmũhuko. Kĩmũhuko nĩ tũgwĩbanga. Yes, na nĩkĩo kĩrĩ haha nĩgetha ithuĩ tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na nĩ ũndũ wa ũguo reke ngorwo ngĩririkane mwĩrore atĩ ndũzika na Gĩkũyũ TV nĩ ũndũ mwĩrore wakwa mwenda wa gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa gũikara thĩinĩ wa channel ya Gĩkũyũ TV ithuĩ na ithuĩ tũrathiĩ na mbere na kũmatia ndũgũ itũ nawe na tũramĩmatia atĩa tũramĩmatia na njĩra ĩno ũrathiĩ na mbere na kwĩhotanĩra mbeca baribari na ti kũngĩ nĩ gũkũ gwa Gĩkũyũ TV ũrakorwo ũkĩandĩka rĩtwa Gĩkũyũ TV kũrĩ 40454 ũrakorwo ũkĩandĩka Gĩkũyũ TV kũrĩ 40454 andĩka ethemethi Gĩkũyũ TV kũrĩ 40454 na warĩkia gũkorwo ũgĩka ũguo anja yaku ũkorwo ũkĩmĩtũma na warĩkia gũkorwo ũgĩtũma ndũmĩrĩri ĩyo yaku ũrarengwo ciringi 10 tu koguo ũrabatara nĩ ciringi makĩria ciringi 10 thĩinĩ wa M-Pesa yaku tondũ SMS ĩmwe nĩ ciringi 10 koguo ndũgage gũikara hau wone mbeca cikĩhotanwo. Nĩtũronire mwanake wa kũrĩa mwena wa Makongeni kũrĩa mwena wa Thika tũrona madamu ũngĩ kuma kũrĩa mwena wa Utawara na mbeca no cirathiĩ na mbere kwĩhotanĩra koguo mwĩroko monde ndũgakorwo ũgĩtigwo na thĩna gathoro mũndũ ko ũhoro ũyũ wothe ĩ ti 500,000 na wona wahotana ĩ ũgatwĩra twĩna Triza tũkũhe business ideas na tũkwĩra ũngĩhota kũ manage mbeca icio. Ĩni. Kana tiguo Triza? Nĩ tũgoka. Ĩni. Ĩni. Na nĩkĩo tabarĩ tabarĩre no tĩtagwo mũriũ wa Wangũi na kahũra koguo Triza mũthenya ũmũthĩ tũharĩrie kĩ? Ah, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngoretwo ngĩaria na andũ young mũno ũhoro wa biacara kũrĩa tũthiaga gwĩka trainings na nĩ maranjĩra nĩ wagĩtũhe idea nĩ twanjia biacara mĩmanĩnjĩre ya mbia nĩ ĩratũrema. Rĩu ndamera mĩmanĩnjĩre ya mbia rĩ tũgũikara thĩ na kahũra tũmũcirĩre. Na nĩkĩo ũmũthĩ ndoka nĩgetha twĩyũrie atĩrĩrĩ, rĩrĩ wanjia gũthũkũma na biacara yanjia kũrehe mbia rĩ, nĩkĩ kĩratũma biacara ĩgwe? Wa mbere rĩ, nĩ gũikara maica matarĩ ma kĩrathi gĩaku. Na njokagĩra na gĩthweri nawe ũkanjĩra na gĩkũyũ. Tujaribu kuishi kulingana na uwezo wetu kifedha. Tũhote gũikara kũringana na ũrĩa kana ũrĩa ũrahota ũkĩgwatĩra ciringi ya o mũthenya ndũkae gũikara mũtũrĩre wene ũngĩkorwo na kĩũria gĩothe kana endekithia rĩothe kũgerera hau Triza akorwo akĩambĩrĩria twarĩ thĩinĩ wa namba itũ ya themethi nĩyo 0721890311 ona kana thĩinĩ wa Facebook itũ nĩyo Fred Kahũra ona kana gũkũ Gĩkũyũ Television kũu guothe njĩra ciaku na ndũmĩrĩri yaku tũgũthiĩ na mbere tũgĩthomaga twĩna Triza na ũtwĩre atĩrĩrĩ ĩ hihi we nĩ atĩa ũreka gũtigĩrĩra atĩ nĩ wakorwo ũgĩikara kũringana na ciringi yaku ndũkae gũikara mũtũrĩre wene. Ĩni he handũ tũrahĩtia. Mũndũ young rĩrĩa anjia gũthũkũma rĩ, ndũĩ ndakoretwo e mũciari. Mũciari nĩ amenyaga mahitaji marĩa, mahũthĩro marĩa no mũhaka makorwo meho. Na kũrĩ mahũthĩro magĩrĩire nĩ gũkorwo meho atĩ Rĩu ti hĩndĩ ya ng'aragu ya mĩanga no wĩre mwana agakome gũtirĩ irio. Ndiĩrĩga kũigua ũguo. Koguo irio nĩ lazima. Okorwo nĩ nyũmba, mwana no mũhaka arare nyũmba. Okorwo nĩ kĩndũ ta ndawa, mwana arwara ndũrĩmwĩra atĩrĩrĩ, gũtirĩ ndawa. Rĩu mũndũ ũyũ angĩanjia gũthũkũma rĩ, nĩũĩ maũndũ maya mothe maramenyerete gũkĩtwo nĩ mũciari. Mũciari nake rĩ, agatua nĩ mbeũ hũre, tondũ nĩkĩ, nĩ njui hũre, tondũ nĩ anjia gũthũkũma. Agakorwo ena mahitaji maingĩ mũno. Aciari no ndĩmũrie, rĩrĩ mwanake kana mũirĩtu arĩkia college a decide kwanjia biacara, tũtige kũmacukumĩra maũndũ maingĩ nĩgetha mahote gũsettle biacara-inĩ. Koguo kwĩ maũndũ twĩtaga needs, kĩ ibataro rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ gũkorwo nĩ rĩramenyererwo. Na rĩu mwanake nĩ anjia gũthũkũma na nĩ agĩa na mũciĩ wake, no rĩu rĩ, he maũndũ egũtigana namo nĩgetha a make sure nĩ arĩhĩra andũ rent, andũ nĩ mararĩa, andũ nĩ marehumba, gũtekwaga kĩndũ. Icio nĩcio twĩtaga needs, ibataro rĩrĩa ni la lazima. Gwĩ kĩndũ twĩtaga want na Gĩthũngũ, kĩndũ kĩrĩa tũrenda. Rĩu ũngĩingĩra supermarket rĩ, ũrĩa indo ibangĩtwo, nĩ ũmenyaga need ciĩ mwena ũrĩkũ na want ciĩ mwena ũrĩkũ. Ta hũra mbica ya supermarket ĩrĩa ĩ hakuhĩ na kwanyu. Waingĩra ũtũngagwo nĩ kĩ? Thwiti, nderemende, juice cia rangi. Na tene kwarĩ juice ĩmwe yetagwo Tree Top. Na rĩu gũkorwo na juice ikoragwo na rangi ithano, ya green, ya yellow, ya red na ya black. Citagwo flavors. Ndiũĩ ka ikoragwo ya black. Nĩ kũrĩ. Cigathiĩ ũguo. Mĩthiguiti, tene kwarĩ mũthiguiti ũmwe wetagwo Malaika. By the way. Na rĩu Ah, rĩu ndĩkĩrĩ maingĩ. Ngai nĩmwe ndĩrĩ marĩtwa. Nĩ Rĩu rĩ, ũgĩgakinya harĩa cumbĩ na cukari na maguta cigĩtwo rĩ, wamba kũgerera kũrĩ indo twĩtaga wants. Kĩu nĩ kĩndũ kĩrĩa ũrerirĩria atĩ ndathũkũma nĩ ngai. Arabu rĩu wathiĩ ũkĩihũragia trolley na indo icio rĩ, ũgĩgakinya kũrĩa cukari na cumbĩ na maguta cigĩtwo rĩ, trolley nĩ ĩihũrire, ũkaga kũgũra kĩrĩa ũkwenda. Koguo haha rĩ, kĩrĩa ingĩenda kwĩra andũ ya ng'era maranjĩra atĩ tũrathũkũma na tũtiramenya kũrĩa mbia irathiĩ, ũgeka kĩndũ gĩtagwo budget. Na budget tugire to kũ-list kĩrĩa ũrenda, wambe wĩyũrie mbeca iria wĩnacio nĩ cigana, iria ũrona biacara-inĩ yaku profit, ũgaciandĩka. Mahũthĩro makwa nĩ maigana, nĩmo maya. Rĩu ũgathiĩ ũkamba ũkagũra kĩndũ kĩiganĩire mbeca icio. Ici ingĩ ũrenda rĩ, kĩndũ ũrerirĩria rĩ, nĩ ũrenda gũcenjia mũgeka, nĩ ũrenda gwĩkĩra nyũmba yaku flat screen, icio tugaga mũndũ akaiga akiba, ũgathiĩ ũkĩigaga tũnini tũnini tũnini, ciaigana rĩ, ũgathiĩ ũkagũra kĩu ũrerirĩria, angĩkorwo mbeca ũraruta hau biacara-inĩ, yeah. Na ũndũ ũcio nĩ wa bata mũno tondũ gũkorwo mũndũ akĩhota gwĩbanga na ũkorwo ũkĩmenya nĩkĩ ndĩrabatarania mbere kamũira ndĩkĩgũra gĩkĩ kĩngĩ, nĩ ũndũ ũgũtũma ona mũtũrĩre waku ũkorwo ũkĩhũtha. Na hau nĩ haritũhagĩra ha especially andũ arĩa mahikanĩtie, na ndigũkiuga nĩ atumia othe oru, no reke njuge nĩ harĩ ka element gaka kana ndigũkiuga nĩ gakemiko ĩ agakorwo thĩinĩ wa atumia othe ĩ, no reke njuge nĩ ũndũ ũthiagĩra mostly kũrĩ reke tuge 90%, no ũndũ ũgũkĩra gĩcunjĩ kĩa 50 ĩ harĩ 100 ĩ, gũgũthiĩ 51 wakĩo nĩ kĩahotana. Kĩahotana. Koguo atumia ũrĩa mekaga, na haha nĩho ũrakora ma boys marĩ na kana boy child arĩ na stress, nĩ atĩ ona athiĩ akora gĩtĩ kũrĩa na thukuru nginya ti ndĩhe nĩ thukuru, tuge hĩndĩ ĩrĩa banga ũhoro wa thukuru, ũhoro wa kũgũra kamũgũnda, agakerwo twendie gĩtĩ gĩkĩ tũgũre ta gĩa kwa nyina wa ũrĩa hau. Naho by the way, tondũ hau no hau nĩ needs kana want, by the way. Kĩrĩa gwĩkaga rĩ, andũ makĩharĩria kũingĩra mũciĩ rĩ, nĩ tũpuzaga ahunjia mũno magĩtwĩra tũthiĩ counseling, na ta niĩ ndĩ ũmwe mũru, ndiathire tondũ ndarĩagwo nĩ atĩa ndĩrathiĩ kwĩrwo. No maũndũ maingĩ twĩragwo twathiĩ counseling ya marriage rĩ, nĩ makoragwo me very important, tondũ my three, the 90% ĩrĩa ĩtũmaga andũ mahĩtanie maikarania nĩ ũhoro wa mbia, nĩ money management. Na haha rĩ, maita maingĩ airĩtu nĩ mekwenda meretherwo atĩrĩrĩ, mwaingĩra rĩ, thiĩ level ya mũndũ ũyũ mwaikarania nake, thiĩ level yake ya meciria, menya menya kũmũthikagĩrĩria na kũgeragia gũthiĩ according to his pace. Angĩkorwo nĩ mũndũ ũragũtongoria wega na mũiguithanĩirie rĩ, ona no mũtũre mũikarĩire gĩtĩ kiunĩku kana mũgeka wĩna marima. By the way. No nĩ mũramenya ũrĩa mũreka. No gwakorwo kwĩna mũndũ ũmwe wetua kanyau ka he kanyau getagwo kabucĩrĩ. Mũndũ ũmwe atue kanyau ka mbucĩrĩ arenda maũndũ mega na ndarenda kũmenya ũrĩa ũngĩ kũrĩa araruta mbia, nĩ harehaga thĩna, nĩ harehaga thĩna. Tondũ Na- na rĩu mũikare na pressure. Megũikara na pressure. Na athuri arĩa maranjia mĩciĩ rĩ, anake aya maranjia mĩciĩ manjĩtie mabiacara rĩ, it is very very important madam ũcio mwaikara nake rĩ, ũka make sure na forum ici cia atumia nĩ athiĩ, nĩ athikĩrĩria mahunjio ma kanitha, mwabundithio ũhoro wa mbeca, nĩ mwa digest rĩngĩ. Na inyuĩ ahunjia rĩ, tigai tu kũhunjia andũ kũheana kanitha, mahunjiai kũ manage kĩrĩa menakĩo. Yes. True, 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 true. Nyanga ingĩtuĩka mũhunjia ingĩhunjũria. Nĩ kũringanaga na raini ĩrĩa ũrĩ, tondũ o mũhunjia, o mũhunjia he raini ĩrĩa etĩirwo. Nĩ kũrĩ wa gũcokanĩrĩria, nĩ kũrĩ mũinjilisti, nĩ kũrĩ, nĩ kũiguaga, nĩ kũrĩ pastor, nĩ kũrĩ evangelist, nĩ kũrĩ ũguo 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 ũguo, reverend, maũndũ mau. Niĩ ndietĩirwo raini ĩyo. Rĩu we no twambire kũhoya yaku, twambe tũmenye nĩ ĩrĩ. Ingĩtuĩka mũru. Aca, no kĩrĩ o mũhunjia. Ndĩ Ndeto ĩno mũhunjia. tũramahe kĩrĩa bata mũno. Nĩguo. Ĩni, Ĩ, nĩ ĩni, thiaga ĩni, makanitha-inĩ na ĩni. nĩ nyonaga nĩ ĩrehaga changes. Ĩni, ta rĩu ĩno nĩwamenya nĩ ũrahũthĩria ahunjia mũno na kĩrĩa mũno. Ma cases. Ma cases mũno. Ta rĩu ndathara Bishop Jeremiah Werũ ena set ya andũ 8,000, akarĩkia rĩ kũmahe ndeto ici na no ndenda kũmahunjĩria ũhoro wa matu-inĩ. Koguo tũikarĩte haha ĩ, ũhũthĩirie ahunjia mũno na njĩra nene mũno. Very good. Na ndamenya nĩ marakena harĩa maratwĩrorera matongoretio nĩ Bishop Jeremiah Werũ. Geithĩka mũno, mũtungatĩri kũrĩa mwena wa Church of the Lord, mwena wa Thika Road na kũu guothe, na hamwe na branch ingĩ. Yes, tuguma hau ũhoro wa kũmenya ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩikara ĩ, tũkamenya atĩa biacara ĩrĩa ndĩraruta nĩ ĩrandehera baida na kana nĩ ĩrandehera hathara? Ũmenye kũrĩ mũndũ ũhingũrĩte biacara no agacoka akandĩkana, ndoyaga stock, ndamenya nĩ atĩ no stock etagio. Akamenya atĩa harĩa hihi nyoka yamũrũmĩire? Ah, naho hau nĩho tũrauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũhingũrĩte nduka rĩ, nĩ tũtige kũhingũra biacara tũgacoka tũgatua tũkoya boss mentality. Nĩ tũkuoya kĩndũ gĩtagwo servant leadership ĩrĩa tũbundithagio nĩ Bishop Jeremiah. Etagwo Jeremy. Jeremiah, no yo no Jeremiah. Bishop Jeremy atwĩraga tũtuĩke servant leaders. Na rĩu tũgĩtuĩka servant leaders nĩ rĩrĩ, andũ acio wandĩkĩte ũmenye nĩ andũ young na me rungu rwaku, koguo ũgathiaga ũkona nĩ ũra manage stock. Na kũ manage stock nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũmenya stock na nĩ yehera, but you have to see the yehera nĩ ndĩkĩ-replaceagwo nĩ mbia. No mũhaka ũkorwo gwĩ kĩndũ kĩra depositwo bengi kana mbeca iraigwo igakĩoneka, solid cash nĩ ironeka. Koguo in that way you be able to manage the profit and the loss. No ũngĩũkaga after one month ũkaheo karũgano, ũkerwo aya moire na matiarĩhire, aya mekire na matiekire, andũ aya wandĩkĩte rĩ, nĩ matigaga wĩra waku wĩ gĩcel, magathiĩ makahingũra wĩra ũhana ũcio waku. Koguo mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo e very keen na stock management. Na ũkĩmanage stock rĩ, nĩguo ũhotaga kũmanage profit and loss, especially harĩa ũramanagirwo nĩ andũ, kũmanage daily profits and daily loss. Nake mwanake ũyũ kana mũirĩtu ũyũ wanjia wĩra na nĩ aremanĩnjĩra wĩra eika atanamba kwandĩkana, nĩ aramenya okorwo nĩ juice athire agũra matunda ma 2,000 thoko, oka atinda akĩendia juice, ahorania ahorania na arĩha kanjũ, ekora na 3,200. Koguo rĩ, to 2,000 cia gũcoka thoko ekweheria rũciũ, ici ciatigara rĩ, ngamwĩra nĩguo mũcara wake. Mũndũ wa biacara amenye atĩrĩrĩ, ndarĩ kĩndũ etereire mũico wa mweri, ndarĩ mũndũ etereire mũico wa mweri oke kũmũrĩha. Na nĩho ndĩrera anake aya marahũra biacara atĩ kĩrĩa ũrona o mũthenya nĩkĩo kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩkĩmanage needs ciaku, mabataro maku. Na kĩrĩa ũrona o mũthenya rĩ, nĩkĩo wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩsave, nĩgetha kĩrĩa ũrenda kũgũra, ũrerirĩria rĩ, want what you want, mũgeka ũcio mwerũ ũrenda kũgũra kana ĩtagwo atĩa, woofer ĩyo ũrenda kũgũra, ũgũre still na profit yaku, tondũ profit ĩho ũmanage mbeca ciaku wega. Koguo mũcara waku rĩ, ũroka daily. Na nĩho njĩraga andũ a biacara mwĩna mũnyaka. Mũtihana ta andũ a kwandĩkwo. Mbeca ciaku iroka daily, koguo no ũhote kũ manage every day, na nĩ gwakĩire na systems cia gũtũma mbeca bengi. Nĩma. Koguo kamũcara gaku no wĩrĩhage o mũthenya, o mũthenya, o mũthenya, na nĩho ũkũhota kũ manage expenses ciaku, mahũthĩro maku ma o mũthenya na ma mũico wa mweri. Na ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ wa bata mũno na nĩ wa goro mũno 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 mũno. Na tũgĩthiĩ na mbere, ngũrikarĩtie mũroko mwende Dozika na Gĩkũyũ TV. Tũrathiĩ na mbere na gũgũtuga na nĩ kĩhĩtahĩtano na kĩrathiĩ na mbere gũkũ Gĩkũyũ TV, na to kĩhĩtahĩtano tu, nĩ amu nĩ gũthiĩ na mbere na kũmatia ndũgũ itũ nawe na gũtigĩrĩra atĩ we mũroko mwende Gĩkũyũ TV no ũkorwo ũkĩhotanĩra mbeca baribari gũkũ, atĩ wona twakorwo tũgĩkũnengeria mbeca ici nĩ ũgũkorwo ũgĩkena na andũ anyu nĩ megũkena, ona itũra rĩanyu no rĩgũkorwo rĩgĩkena na njĩra nene mũno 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 mũno, tondũ tũtiragũtugĩra gũkũ gwa Gĩkũyũ TV, tũrakũrehera kũu kwanyu itũra-inĩ, na nĩgetha nginya arĩa hihi manakũnyũrũria makiuga atĩ we ndũrĩ kĩene, we gũtirĩ ũndũ ũngĩhotera, magoka magekĩra wĩira atĩ nĩma Ngai waku nĩ okĩte na okĩte nginya kwanyu nĩ kwa memerekio. We no ũtũme itũra rĩanyu rĩa kwanyu rĩkorwo rĩkĩmemerekio, na ũreka atĩa? Ũrakorwo ũgĩtũma rĩtwa Gĩkũyũ TV kũrĩ 40454. We ũrakorwo ũgĩtũma kiugo Gĩkũyũ TV kũrĩ 40454, na warĩkia gũkorwo ũgĩka ũguo, ũgakorwo ũgĩtũma ũgĩeterera thimũ yaku, na ũkorwo ũnyitĩte thimũ yaku na njara wega gũkũ atĩ no hote tũgũkorwo tũgĩkũhũrĩra thimũ wakorwo ũrĩ mũhote. Ndũkae gũkua ngoro ona korwo ndũnahotana kiumia gĩkĩ, tondũ gathũrũ mũndũ ka ũhoro ũyũ wothe nĩ ciringi 500,000 kana nuthu mita. Nĩ watara nuthu mita yũkĩte kwanyu itũra-inĩ, ona to ũkĩandĩka hihi na ũndũ ũgĩta nginya security ĩyo tũgĩkũrehera mbeca nĩ ũrĩa ũgũkorwo ũkenete. Koguo ũrandĩka rĩtwa Gĩkũyũ TV kũrĩ 40454. Tũrathiĩ na mbere na Triza na tũrĩ ũhoro ũyũ wĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ mbeca, wĩigĩrĩki na ũramati wa mbeca, na no wakorwo ũkĩigua after planning ũkorwo ũkĩmanage profit yaku na loss yaku thĩinĩ wa wĩra waku. Tuma hau Triza ĩ, tũgũcoka tũthiĩ ha? Aha, hĩndĩ ciothe mũndũ akĩruta wĩra rĩ, gũtirĩ mũndũ ũrutaga wĩra atũre level ĩmwe. Nĩkĩo njĩraga andũ young arĩa tũraria nao, o mũndũ nĩ business growth and development manager. Wanjia biacara yaku, menya biacara ĩno yaku rĩ, nĩwe ũretarĩra mathabu, nĩwe ũrethera customer njerũ, nĩwe mũnene wa customer service, nĩwe kĩndũ gĩothe. Koguo wĩ manager mũnene mũno, andũ matige kwĩira. Na he mwanake ũrandũmire ngũgeithie. Tũramwĩta Ian Wocũrũ. Akoragwo JKUAT, ekaga architecture, no e long holiday. Araruga ũcũrũ. Aya. Arathiĩ mĩciĩ yothe akĩendagia ũcũrũ na njamba ĩna kanyamũ. Arakwĩrire ũthiĩ ũkarĩe mbũri. Ah, nĩ ngatho. Ũkona rĩu mwanake ta ũcio rĩ, nĩ aramanage wĩra wake wega, tondũ nĩ aramenya nĩwe business growth and development manager, na nĩoĩ nĩwe kĩndũ gĩothe kĩmũtegemeire. Na wanjia wĩra ũguo rĩ, nĩ ũgĩa na increased needs, tondũ ndona brother yakwa nĩ anjia kwendia ũcũrũ kana nĩ anjia kwendia igwa na nĩ arathi wega rĩ, rĩu nĩ ngũmũpushĩra tũ needs twakwa. Koguo to expect atĩ from family level rĩngĩ nĩ ũkũgĩa na increased needs. Rĩrĩa wagĩa na increased needs rĩ, ũkageria kũ increase sales nĩgetha ũ meet needs ici ciaku. Kĩndũ kĩngĩ rĩ, manage customers ciaku wega, tondũ customer nĩwe ũkũrehagĩra ũngĩ. Koguo rĩ, o ũrĩa needs ciaku irathiĩ ikĩingĩhaga rĩ, nĩ ndĩrendia igwa mũthenya na hwainĩ nĩ ndeciria nĩ ndĩthiaga gũthoma, ndi increase sales cia igwa ici nĩgetha hote kwendia, hote kũ meet need ĩno ya kĩ ya hwainĩ nĩ ndĩrathoma. Kana ona rĩngĩ nĩ mũirĩtu nĩ eciria kũgĩa na mũciĩ, ndũĩ needs no ciake ingaingĩha. Koguo okorwo nĩ wĩra ta wa crocheting ũrĩa ndutaga ekaga rĩ, gũtuma burana na kĩ na kĩ rĩ, nĩ agerie kũ increase akĩrĩa sales ciake nĩgetha mabataro maya marathiĩ makĩingĩhaga rĩ, o mũndũ akagĩa na kaũgĩ ga kũmanage biacara yake. Ũkagĩa na high target every day, ũkauga rĩu rĩ, ngwaria na andũ 10 ũmũthĩ, atano magũre, ũguo ũguo ũguo, na nĩ ũkuona biacara yaku o ũrĩa needs irathiĩ ikĩingĩhaga rĩ, nayo biacara no ĩrathiĩ ĩgĩkũraga. Na ũririkane we mũndũ yanyu wanjia biacara, we nĩwe manager, gũtirĩ mũndũ ũngĩ twetereire. Everything is about you. Na nĩ ũndũ wa ũguo, hau nĩho tũgũkorwo twambe tũikĩri, twambe teng'ere matuka-inĩ, twambe tũrĩhe mbiru igĩrĩ, tũgĩcokereria tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ wakĩigua we nĩwe manager wa biacara yaku, na ũrĩ manager wa biacara yaku, we nowe manager ona ya thimũ yaku, tondũ ũrakorwo ũkĩandĩka rĩtwa Gĩkũyũ TV kũrĩ 40454. Ũrakorwo ũkĩandĩka rĩtwa Gĩkũyũ TV kũrĩ 40454. Warĩkia gũkorwo ũgĩka ũguo, warĩkia gũkorwo ũgĩtũma ndũmĩrĩri ĩyo, ũgacoka ningĩ ũgakorwo wĩna kĩrĩa ciringi makĩria ciringi 10 thĩinĩ wa Mpesa. mbeca yaku nĩ amu ũrathaka maita maingĩ o ta ũrĩa kana ũrakorwo ũgĩtũma ndũmĩrĩri ĩno o maita maingĩ o ta ũrĩa wakorwo gũkĩhoteka. Na warĩkia gũkorwo ũgĩka ũguo, we wahota gũkorwo ũrĩ mũhotani wa mbeca baribari gũkũ kwa Gĩkũyũ TV. Niĩ njĩtagwo mũriũ wa Wangũi na Kahũra, ngona mwerekeri wakwa ũgũtwo Ken Maina. Ririkana ũyũ no ũkũrehagĩra ũhoro wĩgiĩ mathako na toguo ithĩrĩtie, nĩ amu nowe producer wakwa mũthenya wa ũmũthĩ. Akanja twambe tũteng'ere matukũ-inĩ, tũgĩcokerie tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Thiĩ na mbere na gũtũma ndũmĩrĩri yaku oro hamwe na rĩandĩkithia rĩaku, nĩ tũracokereria.